Thabarĩ itũ itutwarire kwa Robert Mwaura itũra-inĩ rĩa Ngoigwa Thika, kaunti ya Kiambu. Nĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa Form 3 cukuru wa secondary wa Gaichanjiro. Robert marĩ na arata ake makoretwo na rĩciria rĩa bũrũri mũtheru, na nĩ ũndũ wa ũũ magĩũka na rĩciria rĩa gũthondeka kĩara kana dustbin ya kĩrĩu ĩrĩa metĩte smart dustbin. Ona gũtuĩka kwa ihinda rĩrĩ no mũhiano tu, kĩara gĩkĩ kĩrĩnyitaga mũndũ ũgeni na gũgũteithia gũte gĩko gĩaku ũrĩa kwagĩrĩire. Hingũra na server motor once wamĩhingũra Gũkinya no ukinye kana server motor ikuhe assist, so no slide kana no yenyewe ihingũre. Rĩu speaker ĩno ona wakuhĩrĩria nĩyo ĩgũka rĩngĩ ĩkũgeithie ĩkwĩre ũhoro waku wĩ mwega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ thaa thita. Karibu mũno, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũte gĩko wega. Dustbin ĩno yaihũra, mwene kĩara agatũmĩrwo ndũmĩrĩri nguhĩ kana SMS ya kũmwĩra athiĩ onorie gĩko. Wate gĩko ũru ĩgakũrutĩra mũkana. Wate gĩko thĩ no ũkuona gwa screen ĩgĩkwandĩkĩra please dispose your waste in the right manner. Oho nĩ ũracokerio ngatho nĩ ũndũ wa gũte gĩko thĩinĩ wa smart dustbin na njĩra ya kũheo points iria ũrĩonaga na njĩra ya kũhutithia kandi yaku kĩara-inĩ gĩkĩ. Kandi ici harĩa dustbin yaigwo nĩho cigũkorwo cikĩheana harĩ andũ arĩa aikari a handũ hau. Koguo ũkũheo kandi ĩna namba yaku we wĩ wika. Namba ĩyo gũtirĩ ĩhanaine na ĩngĩ tayo na ĩna rĩtwa rĩaku. Koguo rĩrĩa waikia iko points icio cituĩkaga ciaku na no ũcoke ũthiĩ ũciredeem kĩrĩa ũrenda. Dustbin ĩno nĩ ĩhũthĩrĩte gĩthomo kĩingĩ na ũtaaramu wa kĩrĩu. Tũratũmĩra Arduino Uno ta the brain ya prototype ĩno na nĩ mũkũmĩona nĩyo ĩno haha. Haha twĩna kĩndũ tũgwĩta breadboard. Ĩno nĩyo ĩratũteithĩrĩria gũconnect the positive na negative terminals. Thithi wa nyina wa Robert no gũkenga ũrakenga ona ũgĩ wa mwana wake na ena ũtaro kũrĩ aciari angĩ. Aciari reke ituthikagĩrĩrie ciana na waga gũkorwo na anja hau tondũ rĩngĩ no korwo ũndũ ũrĩa arenda rĩ ndũngĩũhota at that time. We menya ũrĩa ũkũmũ advice kana ona no ũthiĩ ũcika advice handũ hangĩ, rĩu nawe ũkĩogerie kũmwarĩria na nĩ egũkinyũkia ikinya. Ona kũrĩ o ũguo nĩ arahoya andũ a wendi mwega gũkinyanĩria kĩoneki gĩake kaimana. No twende kuona bin nene ĩrĩa ĩngĩhota accommodate connection ici ciothe. Also twĩna thĩna na mechanism ya motor ĩrĩa tũratũmĩra thaa ici. Koguo dustbin ĩno nĩ ĩgũka gũteithia mũno thĩinĩ mwena-inĩ wa iganda ona mwena-inĩ wa mĩikarĩre itũ ona mwena-inĩ wa mataũni maitũ. Ĩgũka gũteithia society as a whole set. Ũngania wa gĩko ta gĩkĩ nĩguo ũndũ ũrĩa ũrathumbũra thirikari cia matũra mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũrĩa Robert etheire kĩhonia akĩhoka anyiti itemi kuma sector itiganĩte nĩ megũmũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩroto gĩake o hamwe na kĩroto gĩa bũrũri ũyũ kĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri.